Kambeini ya kũmenyereria mũingĩ wĩyumĩrie kũthimwo mĩthemba ĩtiganĩte ya mũrimũ wa kansa. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kuoyaga mweke wa gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ kũthimwo mũrimũ wa kansa ona mũndũ atekuonania dalili kana kũigua ruo, nĩguo angĩkorwo enaguo akamenyekana na tene. Saratani wakati sio tu wakati ule umesikia ya kwamba ama umehisi ni kama wewe ni mgonjwa, ni wakati wote uweze at least hata kama ni mara mbili kwa mwaka uwe unaingia katika hospitali unaangaliwa. Thogora wa mũrimũ wa kansa arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matindĩkaga mũrwaru na bamĩrĩ. Arigitani maugĩte maya mothe mangĩrorwo tene, mũrimũ ũyũ nĩ ũboraga gũkĩra gweterera nginya ũkinye gĩkĩro gĩa kwaga kũigua ndawa. Cervical cancer has also become common among women, and we appeal to parents with daughters aged 10 years and below to take them to the nearest health facility for vaccination against the human papilloma virus. Ugonjwa wa saratani ukikufikia ama ukija kuelewa wakati utakapofika katika stage 4, itakuwa ni vigumu sana kuweza kureverse ama kusimamisha ama kutibu ule ugonjwa. Makĩbeana mwĩboko arĩa maborete mugĩte ona gũtuĩka nĩ rũgendo rũritũ, nĩ barĩ bata wa kwĩĩtĩkĩra na kũrũmĩrĩra mataro ma mũrigitani. Mũrimũ ũyũ wĩ ruo na wĩ goro, tondũ ndabũthĩrire 550,000 me 50 o iria ndĩtarĩ nacio, tondũ mũthuri wakwa apacĩte 2013, so ndarĩ desperate, no Ngai nandethirie na mbeca icio igĩtuĩka cia kuoneka, ngĩthiĩra stages ici ciothe. Cancer nĩ ĩhonagwo, tondũ I'm a witness. Cancer nĩ ĩhonagwo, tondũ ndĩ mũhonu in Jesus mighty name, na nĩ njũĩ nĩ ĩhonagwo. Bata tu nĩ kwĩmenya na gwĩtĩkĩra treatment, na ndũgakorwo na that vocabulary atĩ cancer ndĩhonagwo, nĩ gũkuo gũkuagwo. Kũmenya wĩnayo na gwĩtĩkĩra wĩthondekire o tene. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe rugĩte kansa ya nyondo nĩ gatagatĩ-inĩ ga kansa iria inyitaga atumia aingĩ, kuona o mwaka atumia 2 mirioni nĩ marwaraga kansa ĩno thĩ yothe, kũrĩa gatagatĩ-inĩ kao atumia 627,000 nĩ arĩa matoragio nĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.